kaunti-inĩ ya Nyeri kũmoria mateithĩrĩrie thirikari yake gũkinyanĩria kĩoneki gĩa Singapore. Solidarity forever. Solidarity forever. Kiama kia Manathi kũruta mũkana wa kũgoma kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria ngirimiti ya mwaka wa 2017 ĩrĩa mekiranĩire na thirikari. Kiama kia NAT rũhonge-inĩ rwa Kirinyaga kuga kũrĩ namba nene ya arutwo arĩa matanahota kũingĩra thukuru cia senior secondary thutha wa mĩhang'o ya kuoya arutwo aya gũkinya mũthia mũthĩ wa ira. Ithiĩte hathara ta ya 50 na nĩtũkoretwo tũgĩta andũ a KWS no matikoretwo magĩtũteithia. Na aikari a matũra ma Nyamathi na matũra marĩa marigicĩirie gĩthaka-inĩ kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate mwena wa Naivasha kũria rũhonge rwa KWS gwetha kĩhonia kĩa naihenya kũgitĩra ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na irio mĩgũnda-inĩ kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Nĩnjĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrurumũkia ngumo yake hamwe na kĩama kĩa UDA gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, President William Ruto nĩacemanirie na atongoria kĩama gĩkĩ matũra-inĩ thingira-inĩ mũnini wa Iregi wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri. President ahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria mĩtaratara ya thirikari yake kũrĩ makĩria ma atongoria 17,000 na arĩa matanyĩtwo gũtwara ndũmĩrĩri ya kĩama gĩkĩ matũra-inĩ o hamwe na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa UDA kĩrĩa ngumo yakĩo ĩkoretwo ĩcokete thĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Mwandĩki witũ kuma Nyeri Edwin Bogwa nĩwe wĩna riboti ĩno. Gũkũ ndama cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 cigĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo, President William Ruto nĩonekete gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kwarĩra mĩtaratara mĩerũ. Ũmũthĩ agĩcemania na atongoria matũra-inĩ a kĩama kĩu 17,000 kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, igĩrĩ-inĩ rĩa kuha mũingĩ gũtarĩria tabarĩra cia thirikari o hamwe na gũtũgĩria ngumo ya kĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. O President nĩakumithĩtie atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũingĩria ũteti harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri, akiuga thirikari yake kwa ihinda rĩrĩ ĩrongoreirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Tulianza kuzima ukabila wapi? Si nyinyi watu wa mlima ndio tuanzisha kuzima ukabila? Mkanipigia kura ama namna gani? Sasa mnataka turudi kwa ukabila ama tuende mbele kuunganisha Kenya? Si tunaenda mbele kuunganisha Kenya? Yes. So barabara zenu watu wa Nyeri, nataka munisikize kutoka kwangu. Barabara zenu tutatengeneza. Na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers. Lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri. Na nitaketi chini na hawa viongozi wenu tukubaliane hizo priority list ya barabara mpya za Nyeri ni gani. Nyinyi sasa ndio guarantors wa ile bottom up economic transformation agenda, kuhakikisha ya kuwa ule msingi thabiti ambao tumeweka wa kiuchumi utaweza kuendelea na uendeshwe kutoka pale mashinani chini kwa polling station ukiendelea all the way to the national level. Atongoria arĩa makumagarĩtie President nĩ manyũrũrĩtie arĩa makoretwo makiuga kĩama kĩa UDA nĩgĩtete ngumo gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga aikari nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hata wakati tulikuwa na changamoto ya mambo ya taifa letu la Kenya, pale ndani kukatokea opportunity ya kuunda serikali ya kuwajumuisha Wakenya wote. Leo tuko na serikali ya broad based. Mumewahi kuona maandamano mengine kwa barabara? Mumeona fujo inaendelea? Mumesikia kelele inapigwa? Yes, kwa sababu inside the challenges that we have, we must look for opportunity
to take Kenya forward. Na ile uoga kidogo tulikuwa nayo ya kwamba pengine umekasirika na sisi, umetuacha, hiyo uoga imeisha. Sisi ni watu wako, tunakupenda. Tushikane sisi wote, tukirudi mashinani, tushikane sisi sote to make sure UDA inatabaa huko kila pahali. Wale watu unasikia wakisema mlima this, mlima that, wewe usahau, sisi ndio tulipeleka wewe huko na tutakurudisha. Sisi ni two-term, sisi ni boxe. Mheshimiwa Rais, ya mwisho, wewe umetengeneza urafiki na watu wa Nyeri kwa miaka 20. Hiyo urafiki sisi tunakaa urafiki na wewe kwa sababu umetengeneza urafiki na sisi kwa miaka 20. Hiyo urafiki yako na watu wa Nyeri iko dhabiti na hakuna mtu ama kitu anaweza tenganisha wewe na watu wa Nyeri. Makiria mauguo muruna wa hakuhe wa uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua, gavana Mutahi wa Kahiga ni ekorete haceke akihinyiririo kwanirira murugamo wake amuisha ikuhe Kahiga akoretwo akionekana Gachagua na president riu andu magikirira nganja murugamo wake wa kiuteti. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Tuendelee, tuchunge serikali ambao ni ya UDA. Serikali ambao tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa. Thutha wa kiama kia UDA gutangatha gucoka matura-ini, riu nditimurano nene ni tanyitwo gatagati ga kiama giki na kia DCP rungu rwa Rigathi wa Gachagua, o mwena ukienda kwigwatira kura cia gicigo giki. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Edwin Mbugua. Kiama kia arigitani manathi ni kirutite mukana wa gwitia mugomo wa kibururi wa manathi othe kwa ihinda ria thiku 7 ciukite angikorwo thirikari nene na iria cia county itikuhingia kihiri kia mabataro maria maheanite ta kwandikwo wira kwa manathi aria marutaga wira rungu rwa mubango wa UHC, kurekererio kwa mishara ya manathi othe a UHC aria matari mariho mbeca ciao nginyanagio muthi. Kuhitukira ndumiriri ya mwandiki munene wa kiama giki Seth Panyako ningi niokirire thirikari ya kaunti ya Nairobi ni kugonderera hari igeria ria gwetha kihonia kia mugomo uria ukoretwo githie na mbere kaunti-ini ino, akihinyiriria mugomo uyu no urathie na mbere nginyariria kaunti igetikira kuhingia mabataro ma manathi a kaunti ya Nairobi. Solidarity forever. Solidarity forever. Kuhitukira ndumiriri iria irekereirio thutha wa giikaro kia mwanya gia kiama kia manathi bururi-ini ni mwandiki mukaru Seth Panyako, K9 heanite notithi ya gwitia mugomo wa kibururi ihinda-ini ria thiku 7 ciukite wona akorwo thirikari nene na iria cia county itigukorwo ikinyaniirie kihiri kia mendekithia maria maiguithaniirio ngirimiti-ini ya gucoka wira ya mwaka wa 2017. But we further give the two levels of government the following notice: that failure to address the grievances and provide clear roadmap for implementation within 7 days will prompt the union to escalate the matter and engage the nurses for a nationwide industrial action. So if these issues are not resolved within 7 days, we will engage our members across the country with a view of going for a nationwide industrial action for these issues to be resolved. K9 hinyiriirie manathi ni metereire ihinda ria kuigana magitanya thirikari ni kuhingia ciiraniro ciayo, undu uria matigite maria hinyiririku muno ngoro-ini, akiuga no nginya mendekithia makamiti ya kunyebara mishara SRC mahingio ihinda-ini ria thiku 7. Workers of the county government have been discriminated for a very long time. The best way to do if the county government cannot manage human resource, especially for health, the honorable thing for them to do is to return this health function to the national government. Why do you hold on to something you are unable completely to manage? Today, as we are here, the entire health services in Nairobi County has collapsed. Everybody is on strike. Doctors are on strike. Other health workers and nurses are on strike on issues which should have been resolved
Kũringana na notithi ĩno K8 ĩrenda kũhingio kwa mendekithia mothe ma CBA ya mwaka wa 2017, kũigananio kwa mĩcara na marĩhi ma njoherera ma ikĩro itiganĩte cia manathi ũndũ ũmwe na kwandĩkwo wĩra kwa manathi othe mandĩkĩtwo rungu rwa mũbango wa UHC igũrũ rĩa kũrekererio kwa mĩcara ya arĩa matarĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ. The union urges all employers in public sector, both national and county government, to 1. Respect the legal framework governing remuneration and human resource management. 2. Sign CPAs that cuts across all nurses employed in the public health facilities. Immediately release the salaries for all UHC nurses who have not been paid since July last year. Make public the report of UHC verification exercise. Igũrũ rĩa maya Panyako nĩokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũgonderera harĩ igeria rĩa gwetha kĩhonia kĩa mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ĩno, akĩhinyĩrĩria mũgomo ũyũ gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa kaunti ĩgetĩkĩra kũhingia mabataro ma manathi ya kaunti ya Nairobi. We are ready to engage the county government at any given time because it is true. Health is an essential service and it cannot only be essential when health workers are demanding for their rights. If indeed it is essential, it is then their responsibility to ensure that they resolve these issues so that people don't go on strike and disrupt healthcare services. We should not be telling Kenyans health is essential, but when it comes to addressing issues affecting health workers, they are not important to them. Maya nĩ ũrĩrĩ arigitania gĩkĩro gĩa clinical officers thibitarĩ-inĩ wa MTRH manĩrĩire kũnina mũgomo ũrĩa makoretwo thutha wa gwĩkĩranĩra kĩrore ngirimiti ya gũcokereria wĩra na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũcio. Noguo kũnina mũgomo ũrĩa mambĩrĩirie tarĩki 23 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. We've looked at the issues that had been raised by the clinical officers, and essentially all of them have been discussed and resolved. And we believe our patients will benefit by the coming back of clinical officers to work. So I really want to thank Kenya Union of Clinical Officers Union, led by the Secretary General who is seated next to me. Gerivotara Kameme TV, Jitago Mora, Wagunya. Nĩ ngatho Mora Wagunya nĩ riboti ĩyo na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria nayo ikĩrĩka rĩa mbere rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria wona twathomora. This new year, StarTimes keeps your home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. Woza moka laiweka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani wanti for Jem aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Tumada keda shahwa ile kinyaza 11 shahwa ile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwa berilio, Monday, toka kurehere,
Afro Monday edition. Naguo wa keri tukaigira thiini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya meri na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalo. Anguka nao. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Tugagicokereria mwiroreri thiini wa ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro twitikirie tuthie na mbere. Kiama kia arutani a thukuru cia muthingi kia NAT kaunti-ini ya Kirinyaga nigicakaite namba nene ya arutwo aria mararikirie kirathi kia grade ya kenda no matire maraingira mathukuru-ini ma senior secondary gutwarithia na mbere mathomo mao. Ihinda-inĩ riu kurari na kigagayo mathukuru-ini ngurani gitaro-ini kia Nyanza riria arutwo a grade ya 10 marekinyirie mathukuru-ini ma senior secondary matari onaki. Tiga mwihoko ni megwitikirio mathome kumana na ukea uria ugumeire family ciao. Thutha wa ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo nĩ thirikari rĩa kũingĩria arutwo a grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior school gũtirihwo mũthenya wa ira, makiri maingĩ ma arutwo matirĩ marahota kũhĩmbĩria mĩeke yao kumana na itũmi ngũrani, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte wagagu anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. We have been discussing in the ministry and we are thinking of actually extending the deadline a little bit to accommodate those who come in late, and consultations are still there, but we are hoping that the minister will be able to give a clear position of the government on this particular issue. Kũringana na rũgamĩrĩria kiama kĩa arutani kĩa NAT kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kũrĩ na ciana nyingĩ mũno mwena ũcio itanahota kũingĩra grade ya 10 na irĩ ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Ripoti iria turanyita mahinda maya aria marekĩte kĩgeranio kĩa grade 9 magĩthiĩ grade 10 aingĩ ao marĩ o mĩciĩ-inĩ, na gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma makorwo me mĩciĩ nĩ gũkorwo aciari ao matina ũhoti wa kũmatwara secondary schools. Rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ gũthaitĩra ciana ici matukũ matanathiĩ mũno, na oho makoria ĩgacĩrithie mĩrutĩre ya wĩra ya arutani nĩguo mahote gũkinyanĩria mathomo ma CBE gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũroria thirikari yone atĩ ũndũ ũyũ ti gũtuĩka kĩgiria gĩa CBC ituĩke ĩkĩingĩra senior schools, nĩ tondũ hĩndĩ ĩno maraumaga junior school mathiĩtie senior school. Ũmwe wa maũndũ marĩa magirĩtie ciana ici cingĩre kĩrathi kĩa grade ya 10 nĩ ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩa ũcũngĩrĩire arutwo amwe gwĩkinyia mathukuru-inĩ marĩa maretĩtwo matarĩ ona kĩ o tiga mwĩhoko. Uyu ni Aida Auma Oduor, aumagarĩtio nĩ Showe Mary Oluma nginyagia thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gia Girls kaunti-inĩ ya Siaya, kũrĩa arathiĩte kũgeria kana nĩ egwĩtĩkĩrwo ona atarĩ na indo iria aretĩtio, na arĩ makĩmũkwetha ateng'eranie na kĩroto gĩake gĩa kũũrĩra thĩna. Na tondũ kwerirwo Ngai ndarĩaga ngima na ona ndakomaga kayole, mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũcio Helen Masengeli aramamũkĩra na aramerĩra kũnyitĩrĩra gĩthomo kĩa mwana ũcio nginyagia arĩkie kĩrathi kia grade ya 12, na haha maithori ma eri aya maratuĩka gĩkeno. Amesema atasaidia sisi sana. Shukuru, nashukuru Mungu, mtoto asome. I promise that I will work hard and bring out my best. Here as a whole, we take care of the vulnerable children. At times, after we have started taking care of them, we also find well-wishers from outside. O kaunti-inĩ ĩyo ya Siaya, thukuru-inĩ wa Raba High School ona kuo arutwo erĩ David Omondi na Maxwell Otieno marekinyirie thukuru-inĩ ũcio matarĩ ona kĩ. And he told me he has decided to come to school because his father disappeared 2 years ago.
left home that he was going to fish and didn't come back. And the mother has nothing. And so for his case, he just decided to come to school. Kuringana na mwarimu munene thukuru-ini ucio Patrick Othiel, Max ararekinyirie ari wiki akuite ithanduku ritari kindu riria reguriire, nake David ararehirwo ni nyina na andu eri aitura aria maramutigire thukuru etetere. And that over the holidays he tried to look for some little money which he used to buy the box. So he came the way he was. Riu arutani a thukuru ici cieri ni morĩtie andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo mateithĩrĩrie ciana iria na nyota wa gĩthomo no aciari ao matirĩ na ũhoti wa gũtwarithia na mbere mathomo macio. A vulnerable girl belongs to a community, particularly those ones who have done very, very well, and they cannot stay at home because they have school. They don't have a school fee and maybe the boarding facilities. I'm appealing for well-wishers who can come and stand with these boys. The courage to be what they are meant to be is very evident in them. They came out on their own volition to come from their villages and just come out of that village. Who knows, one day they'll go back and change villages and even shape some other lives. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Muteithia wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio tugakihoka we na ucio ngi ni tugukorwo tukihota kunyitirira arutwo acio makorwo makihingia nyota yao na kioneki giao ya kurikia thukuru na gukiona bithi. Tugitigana na riboti iyo, andu atatu aria ni muiritu umwe na ciana igiri ni makuite miene tiganite kaunti-ini ya Naikuru kuria mwana umwe wa miaka 3 akuite mwena wa Mzee wa Nyama gicigo-ini kia ubunge kia Gilgil thutha wa ruhuho runene kuhurutana thukuru-ini umwe uyu na gucungiriria gikuo kia murutwo ucio na gutiga angi makiamukira urigitani thibitari-ini wa Nakuru PGH kumana na nguraro. Na kwa mwena wa Mawanga gicigo-ini kia ubunge kia Naikuru ya irathiro muiritu umwe hamwe na mwanake kana na mwana wake ni makuite mucii-ini wa Kihika Kimani na kiria kiratuika ni mutino wa mwaki uria utari uramenyekana kihumo kiaguo. Ni mucii-ini kwa uria wari mutongoria Kihika Kimani na kuria kurokire kieha thutha wa andu eri gukwira mutino-ini wa mwaki. Dorcas Wairimu wa miaka 21 na mwana wake Lovelyn Muthoni wa miaka 2.5 nio makwirire mutino uyu wa mwaki na uria kihumo kiaguo gitari kiramenyeka. Na kwa mwena wa Mzee wa Nyama gicigo-ini bunge kia Gilgil muruto wa thukuru wa muthingi wa Pascal na uria ni wa ukuru wa miaka 3 ni akuire kumana na kihuhũkanio kia ruhuho ruria rwambururire mabati ma irathi na gutiga ciana ingi ire na nguraro itiganite. Mary Waithira mwarimu wa thukuru ni ataririe uria mutino uyu urahanikire na gucungiriria gikuo giki. Nilipata news, nilipigiwa simu nikaambiwa kuna kitu imefanyika shule na nikashtuka sana. So nikaambiwa ni confirm kama mtoto wangu alikuwa kwa wenye wameumia na nikapigia mwalimu simu akaniambia alikuwa kwa wenye waliumia na ashaletwa medical. So mimi nikakimbia kukuja huku medical na ndio nikapata news ya kwamba mtoto hayuko. Sana alikuwa ameumia kichwa. Ametokea sasa kwa kichwa, damu inatokea kwa kichwa. Ndio daktari akatuambia hakufaulu, amewezwa. Hatukuamini. Brianna kaenda hivyo. Nasikia sofani watoto wawili ambao wamepotea, tunasema pole. Hii ni accident imetendeka, ninasikia ni upepo ambao ulikuwa upepo mkubwa sana. Ilianzia pale ikakuja hivyo ikaanzia ile darasa ikatoa. Lakini tuwezi sema ati haijajengwa vizuri, ni upepo ambao ilikuwa na fujo sana. Kwa hivyo kwa wale wazazi walipoteza watoto wao tunawaambia pole, wale ambao wako hospitalini quick recovery na najua Mungu atasaidia hii shule iamke tena. Waithira akiuga mwana umwe ari hatikaine na kuria arathie na mbere kurigitwo thibitari-ini wa Nakuru PGH na kuria aria angi maragurarire kurigitwo na kuinuka. Ona kuri uguo aikari mwena uyu makiuga wagi wa miti mwena uyu niguo kihumo kinene kia ruhuo ruru kuona tirita ria mbere king'uki ta giki kuhanika. Sasa ile kitu mbaya ni kukosa miti, kwa maana mahali iko miti
hiyo upepo ikuji na nguvu. Ikifika hapa, si unaona ilifika hapa kwa uwanjani, ndio ikapata nguvu, kwa maana upandio iko manyumba na iko miti upandi ile. Sasa kufika hapa ikakuta hakuna miti na hakuna manyumba, si ikapata nguvu. Hakuna kitu inaisuia. Upepo hapa ni, tunaweza sema upepo ni mingi sana area hizi. Hakuna mwaka hakuna upepo, nyumba huwa inabomolewa every year, na kuna hata watu wanakufaga. Kuna last year but one, kuna wazee wawili waliangukiwa na ukuta. Upepo ilikuwa nyingi zaidi na wakaangukiwa na wakakufa. So kwa upepo area hizi ya wanyama inakuwaga zaidi. Kila mwaka lazima tutakuwa na hiyo maafa. Kwa hivyo tungeomba kama watu pale, kama hapa hakujajengwa sana, kama kungekuwa na manyumba ingekuwa afadhali. Riu makiuga hari bata aikari mwena yo kuhimbiria uhandi wa miti niguo kunyihia maruru ma huho ici iria citigaga aikari mwena uyu magitara hathara. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Mubango-inĩ wa kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩu atongoria matiganĩte arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza macokete matũũra-inĩ kuha mũingĩ kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo kũhe President William Ruto kanya ga gwathana itĩna rĩa kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Makĩria marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga matongoretio nĩ Minister wa ũkinyanĩria William Kabogo hamwe na mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira. Maugĩte Ruto nĩ arutĩire bũrũri wĩra hamwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria erĩire a Kenya. Watu wote parastatal state agency ndio zinafanya kazi. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩanwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo atongoria matiganĩte a thirikari megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũrĩa ũkũharĩirio nĩ mwandĩki wa ndundu ya Minister Mercy Wanjaũ kũheana motungata ma thirikari hamwe na kũhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza. Matongoretio nĩ Minister wa ũkinyanĩria William Kabogo nĩ agathĩrĩirie tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria itambũrũkĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akiuga nĩ arutĩire a Kenya wĩra. Uchumi umeinuka, sasa tutapunguza kodi ya mwananchi wa kawaida ianguke chini kabisa. Alafu iko mtu hapa giza tu anakuja kutuambia ati atabomoa manyumba wakichukua serikali. Sasa serikali ya Ruto na wamilioni ni ngapi naweza patia wewe? Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra Alex Wachira nĩ ugĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũnyitĩte mbaru thirikari ĩno kumana na wĩra ũrĩa marutĩirwo. Wĩra ũrĩa President William Samoei Ruto akĩoya gĩtĩ andũ aitũ dola yarĩ ciringi 165 thaa ici igana rĩa 29. Mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra na nĩkĩo tũrauga aheo 2 term. Lazima tushikamane na tushikane kama watu wa hapa nyumbani ambao tunajiita watu wa mlima. Tusitawanyishwe hapa kwa mipaka, sijui lugha, sijui nini. Tukatawanyika, tushindwe kuangalia na kupima serikali kwa miradi yake. Akiuha mũingĩ gũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri, Wachira nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra gũkahe Ruto kanya ga gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna-inĩ rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Na niĩ mũrĩ kũigua ngĩmwĩra o maita o merĩ matatũ, ngamwĩra Agĩkũyũ ithuĩ tũraria lugha ĩno, reke twarie ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Gacĩra karĩa gakuhĩrĩirie mũno nĩgetha Mũgĩkũyũ aikarĩre gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2032 no nginya tũtigĩre William Samoei Ruto nĩ agĩa kĩndũ gĩtagwo 2 term. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki wa ndundu ya Minister Mercy Wanjaũ augĩte muoroto mũnene wa gũtabania igongona ta rĩrĩ nĩ kũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Rĩu haha tuma na obici ya Attorney General ĩrĩa ĩkoragwo na maũndũ ma macira ma mĩgũnda, maũndũ ma kũgayana yani ma succession na nginya maũndũ ma ũhiki. Twĩna services ingĩ haha, twĩna Huduma Kenya, mũndũ ũrenda birth certificate, mũndũ ũrenda ID, mũndũ ũrenda certificate of good conduct, ciothe nĩ iheanĩtwo haha nĩ Ministry of Immigration. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kirinyaga, taũni ya Kagio
Riu nigite na uthio mweru thutha wa barabara iria iri tauni-ini na njira cia maguru gwikirwo rami hamwe na cabros. Na ta uria mwandiki witu Wainaina wa Kiaria aratariria hau kabere onjoria tauni-ini ino marendagiria indo ciao ndoro-ini undu uria uracungagiriria indo ciao guthuka no riu ni mauritwo thina uyu. Tauni ya Kagiodia kaunti-ini ya Kirinyaga ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene kiwonjoria riu tauni-ini kigia na uthio mweru. Onjoria tauni-ini no magitariria mitagiko iria marageragira makienderia indo ciao ndoro-ini na igathukanga. Onjoria ya maugite hindi ya kuri na mbura barabara igathukanga undu ngari ciraingagira na makaga aguri. Mbere irakorwo ithukite uru muno ona nginya oki maruma ya taoni mokite guku uguo ona matirenda nginya kumiburuka ona matirenda nginya yani kugurira andu mitu ma biathara tondu irari ithukite biu. No rira mutongoria witu aranyitirire thiini wa Kagio taoni ino itu irathondeko iragira nginya andu maruma ni ikuru makoka nako goga kugira mirigo guku gwitu tondu guku turutaga wira 24 hours ona iyo tukimakua ona tukiruta wira ni turiga tukenete nginya bori ma biathara tondu barabara tumathondekere kundu kuothe ni kwega na ni turaboya Ngai athina mbere na gututhondekera biu kundu kwagire biu taoni ino itu tondu mainda ma miaka ingi rari na hau ithino turatura na mathina maingi muno thiini wa Kagio biathara citu iraturaga ithi akorwo ni utuku guku security tirakoragwo wi njega tha ici security ni njega barabara citu ni njega koguo undu ria ndingiuga thiini wa Kagio ri ithio tukutuhana ta paradise tondu Kagio town ithakarite uria utari wona tondu tene marima ki ona ngari iraturaga ithukaga akorwo ni ngari yaku ukituka uguo ngari ni tuikire kiria ni tuikire spirini lakini thuku ici gutire thuku cia andu marathie nywe tauni yothe musunguko wothe tauni ni njega. Mwaka muhitu kuiciriria President William Ruto tauni-ini ino mubunge wa Ndia George Kariuki akihoya yo barabara ici iyo aria president ekiranirie nario na njiki agikira kigina tabara-ini ino iria riu ni ikinyaniire. Mbere-ini Kagio ungereragwo ni gwitha mundu wa kuma nja ni wa guconoka ni tondu marima ya mari maingi guku mari ma gutwikira giconoko. Ni ni nyonete undu munene thiini wa thirikari ya mweshimiwa tondu hindi mwe ndakuite kuma thoko-ini gitwaro ya kanitha tukigwa na bikibiki haria Girepu ni irima riria riho no umuthi uyu ira ndari na tongoria marumite Kiambu na he marokire manjirie Kagio ni acenjeretie nene muno na ndiramira tiga uguo Kagio ni gite na undu wa gukorwo ikigewa na igweta kibiathara tondu ni hingukite mirango mingi kinya thoko ndugi iria itiragorwo na kuu thiini ciambire kuona aguri tondu mundu niona handu ha kuiga ngari na akorwo safety akimiga ngari iyo so ni tukenete muno ni utongoria wa mweshimiwa. Onjoria ya magikenera tabara ino kumakingathire mubunge wa George Kariuki maugite riu ni marahota kuonjorithiria kundu kwega. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kagiodia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiaria. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Ũngĩenjia ha ũgĩcaria wĩikaro mwega mũngĩikara na family na rĩrĩa mũtarĩ kuo mũgakomborithia muonage macokio.
ndũrabatara kũrora hanene. Kiumia gĩkĩ nĩ tũka unveil handũ hega ha kwambatĩria mũikarĩre waku na ũthaka wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya o hamwe na mũtambũrũko wa mĩgũnda ya mũcere wa Mwea. Ũyũ nĩ mweke mwega wa kũigithia na county number 21. Wĩra witũ nĩ gũkuonia marima ma kũrĩa deal irĩ, gũkũrehera motaro ona gũkũiyĩra thiri cia gũthakaria mũciĩ waku nĩguo kũrutithia mũciĩ waku wĩra. Maya na mangĩ maingĩ nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tugacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũtigarĩtie kĩondo-inĩ gitũ. Aikari a matũra ma Nyamathi na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate mwena wa Naivasha nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS gwetha kĩhonia kĩa naihenya nĩguo kũgitĩra ũthũkangia wa indo ũndũ ũmwe na irio mĩgũnda-inĩ kumana na kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ikiumĩra mĩciĩ-inĩ ya aikari gũcaria irio na maĩ, ũndũ ũrĩa aikari maugĩte nĩ ũgwati mũnene. Aikari a matũra ngũrani marĩa marigicĩirie gĩthaka kĩa nyamũ kĩa Hell's Gate, Mount Longonot na Kedong Ranch mwena wa Naivasha no hathara maratara, na ũũ nĩ thutha wa tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Susan Gatere nĩ ũmwe wa aikari a itũra rĩrĩ, agĩtarĩria ũrĩa nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria o mũthenya. Na ndĩthiĩte hathara ta ya 50, na nĩ tũkoretwo tũgĩta andũ a KWS no matikoretwo magĩtũteithia. He hĩndĩ twametĩte tũrĩrĩirwo mũno na moka mokire na ndege na makiuga nĩ marora no nĩ megũka macikue, na harĩ makuire no ingĩ igĩtigara, na nĩ cikarĩte ta ihinda rĩa mĩeri 7 na nĩ tarĩu nĩ iciaranĩte. Rĩu nacioka mũgũnda nĩ irakorwo ciĩ nyingĩ mũno, rĩu ikarĩa mũno mbembe. Niĩ ngero ĩrĩa ngeretwo haha hakwa nĩ nene tondũ irarĩire rũthanju rũgima rwa mbembe. Ona ciaga kũrĩa no irakinyanga igoka igakinyanga. Rĩu ticio ĩrĩa iho nĩ atĩ irakinyanga kinya matharu, igagikinyanga matharu. Rĩu ngakĩona ona ngakĩigũra mũtumia wakwa tha tondũ rĩu ndĩrakĩrora ũguo ngona atĩ biũ nĩ tararuta wĩra wa nding'oing'o. Kũringana na Peter Njoroge, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩgũmĩire gĩcigo gĩkĩ, na ũguo nyamũ ici ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ ya aikari na mĩgũnda gũcaria irio na maĩ. Nyamũ ici ciĩtagwo mbogo, ciothe ciumĩte rũgongo rũrĩa rwa Longonot na kũrĩa Kidong cikerekera gũkũ, tondũ kũrĩa nĩ kũrĩkĩtie kũma, nyeki nĩ yũmĩte. Rĩu ciroka ciambatanĩtie na gũkũ, na rĩu nĩ irokire na irathũkangia rĩu mbembe ciothe. Thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirie aikari kũhingaga mawĩra tene, na otaguo arutwo makoretwo magĩcererwo kũingĩra thukuru na kũinũka tene magĩtigĩra tharĩkĩra cia nyamũ ici. Rĩu ningĩ kuongerera ũhoro wa nyamũ ici, iroka thaa 2 cigũkũ gĩcagi, mathaa mau ma thaa 2 nĩguo andũ maroima wĩra, nĩguo andũ marathiĩ nduka-inĩ, na rĩu nyamũ icio cigũkũ. Ũguo rĩ twĩna guoya mũno. Rĩu tũkwenda twehererio nyamũ ici. Akorwo nĩ rũcinĩ tene, nyamũ ici ona itirenda kumagara tene gũthiĩ. Mathaa ma thaa 11 nyamũ icio cirĩ o gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo ciana nĩ cianjĩrĩirie kuma nĩguo cithiaga thukuru gũkũ, tondũ cukuru cigaraigaraihu. Thukuru Nyamathi no mwana umumagariri agĩthiĩ Kĩnũngi no umumagariri. Tarĩu niĩ wakwa nĩ mũtwaraga Kinyarami, ũnjĩre ndĩrĩcoka njoke thaa cigana na waimire thaa 11. Aikari rĩu marenda rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka gũcaria kĩhonia kĩa naihenya, makiuga matukũ megũka maya gũkorwo matarĩ ona irio cia kũhonia bamĩrĩ ciao. Matwehererie nyamũ ici, na rĩu ningĩ matwĩre atĩ megũtũrĩha atĩa.
Tolu tutire na irio, mwaka uyu guku gutire irio. Nyamu ciothe ni irite, mbembe ciothe ni ndie ciothe igathira, igathukangia ona miberethi iria itagiriria mai, na nyamu ici citiuĩ rũgiri nĩkĩ. Yatua kũhĩtũka hĩtũkaga na rũgiri. Ndiye tukuruta kwa irio na tuririaga kĩ na ciana citu ithomaga na kĩ. Gĩtũmi ithuĩ tũtuaga nyeni ici. Tugatwara thoko kariha kĩndũ kĩnini thukuru nigetha mwana waku athome. Iretuo ciothe. Marigo makarĩo. Ũkarĩo makorobia. Wĩna icungwa rĩkarĩo. Ona ndikĩũĩ gũkũ bũrũri ũyũ tũikaraga nĩ ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Na mbaa ya arutwo natharĩ mathukuru-inĩ ma mũingĩ mwena wa Karimoni, Juja na Ariabai kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka thutha wa irathi njerũ gwakwo, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta ikinya rĩa bata harĩ kũgacĩrithia mĩthingi ya gĩthomo gĩa ciana. Ciana cia natharĩ thukuru-inĩ cia mũingĩ ikoretwo ikĩheo mabuku, irio o ũndũ ũmwe na ũcũrũ hatarĩ marĩhi, ũndũ ũyũ ũkĩgucĩrĩria namba nene ya ciana, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u atarĩirie riboti-inĩ ĩno. Nĩ igongona rĩa kũhingũra ceceni njerũ ya gũthomithĩria ciana cia natharĩ itũũra-inĩ rĩa Athi mwena wa Juja thutha wa mĩaka mĩingĩ ya gũthomera handũ hatarĩ hega. Thabarĩ ya kwamba mũthingi mũrũmu wa gĩthomo gĩa ciana ici ikĩhũrwo cabi. Mũgarũ na kũrĩa makoretwo magĩthomera, mothiũ ma ciana ici monekete ũkengio nĩ ũgacĩru wa ceceni ĩno ĩrĩa ĩrĩ na indo cia kũhotithia ciana gũthaka, kĩwanja kĩnene na irathi ng'emu makĩria. Thutha wa kũhingũrwo irathi cia aciari na arimũ nĩ monanĩtie mwĩhoko mwerũ wa ciana ici kũheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kuma marĩ anini. Nĩ gũtinda tũracokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo wodi ĩno ya Karimoni ĩna thukuru 15 cia ECD. Ĩno nĩ thukuru ya 13 ĩrĩa tũrahingũra mũthenya wa ũmũthĩ, na icio ingĩ igĩrĩ nĩcio tũyakuĩ kũnengera contractor na nĩgetha mathiĩ na mbere na gwaka. Tuhakikisha atĩ thukuru citũ ciothe cia Karimoni 15 cia ECD gũtirĩ thukuru ona ĩmwe twatiga tũtagarũrĩte. Kũringana na arimũ, namba ya ciana natharĩ-inĩ cia mũingĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka, amu makoretwo makĩheo matumbĩ, iria na mabuku hatarĩ na marĩhi. MCA wa wodi ya Karimoni Godfrey Mũcekeno nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kiambu akiuga gũtirĩ natharĩ ona ĩmwe Kiambu ĩtekũheo ũthiũ mwerũ, muoroto-inĩ wa kũhe ciana kuma mĩciĩ-inĩ yothe mũthingi mwega wa gĩthomo. Kuma cukuru ciakwo tugĩte na enrollment ya kwambatĩra mũno tondũ ciana nĩ cirĩ na conducive environment, handũ hega ha gũthomera, atĩ mwana ũcio oima mũciĩ kũrĩa aroka arona nĩ handũ hega ha gũthomera, hena environment njega, kwĩna feeding program. Tũrakoretwo twĩ thĩinĩ wa primary school, no rĩu nĩ tũkoretwo tũrĩ nja ya primary school hanini, na rĩu koguo tũigĩtwo handũ twĩ kando, koguo tũtirĩ na ũhoro wa kunderu wa space. Na kuo mwena wa Ariabai gĩkeno no ta Juja, aciari magĩtũgĩria gwakĩrwo irathi njerũ cia natharĩ. Maugĩte mũbango ũrĩa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ambĩrĩirie wa kũrora ciana nini na gũtigĩrĩra nĩ ciaheo matumbĩ na cũrũ nĩ kĩmwe gĩtũmi nyingĩ iria ikoretwo ikĩgucĩrĩria ciana ici thukuru-inĩ cia mũingĩ. Twakĩte cukuru nyingĩ ta gũkũ thĩinĩ wa Ariabai, twakĩte cukuru makĩria ya 4 na nĩ tũtigĩte iria tũrarĩkĩrĩria nĩguo tũkorwo twakĩte ECD ciothe macukuru-inĩ. No nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ gavana witũ nĩ ageretie, tondũ nĩ twakĩte makĩria ya cukuru 500 in the whole county. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Ariabai Hezron Gachui nĩ atarĩirie gũkinyĩria rĩu thirikari ya Kiambu ikinyanĩirie waki wa ECD kĩheri, akiuga thirikari ya Wamatangi ĩrĩ na itanya rĩa kwagĩrithia mathomo ma ciana icio na makĩria. Thukuru harĩa tũrarĩ hatirarĩ hega mũno ha ciana gũkorwo igĩthoma, na rĩmwe nĩ mũrangianaga nginya na mwana aigua nĩ araroka thukuru. No nĩ kũgĩte no ũcenju kuma rĩrĩa kĩrathi gĩkĩ kĩambĩrĩirie gwakwa, na ciana ikĩrwo rĩu nĩ gũthama harĩ irathomagĩra ciũke kĩrathi gĩkĩ kĩerũ, so nĩ makoretwo rĩu mena moral ya gũka thukuru. Ningĩ no arauga ona macokereria mbunge-inĩ ya Kiambu nĩ mekũhetũkia watho ũrĩa wendekithĩtio wa mbeca cia ECDE nĩguo gũtigĩrĩra na ũtongoria wa thirikari ĩngĩ waingĩra mũbango ũyũ ndũkaninwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Aikari a matũra ma Kĩmuru na mũtaro wa ndini ya Wanjohi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetete kumana na wagi wa maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao,
gwata thitima undu uria ucungireirie matura maya gutigwo na thutha kwa ihinda iraya. Aikaria maugite makoretwo makinyua mai ma demu na kuiga miturire yao hatikaini kuona ti mai matheru na makoretwo makirwara mahinda kwa mahinda. Mwandiki witũ Jimmy wa Muthoni niwe wina riboti ino. Ugikinya matura maya ma ndemi ya rugongo uratungana na atumia na ciana na kihiri kia mitungi na ndigiri merekeire ndemu-ini ya Kimuru niguo gutaha mai ma kuhuthira micii-ini yao. Mugite ni undu wa kieha na thoni kuona mohaga thabari ndaya niguo magatahe mai na ti mai matheru kuona ni mai maihuire giko. Mathina ma twina muguku ni thina wa mai, thina wa bara na thina wa thitima. Tondu na mwana ucio agika homework kuria gutari thitima ni kanyitira karia kari ga tene. Koguo mwana ucio na agika homework ena thina wa gwika homework yake na study. Thina ungi naguo ni bara kumiria kiria kina kio mundu arimite hindi ya season ya mbura. No ko twaheo borehole tondu location ina ndemi yo ni nene he kuma mubao guka DN telefone mangenjerwo borehole imwe DN guku ndemi andu mekota kurima na thina to wa guka kurora kindu kiu gia kuria buhira gikoto ro kwena kiria gia kera utagwicugurikira na kio. Mai makoretwo me thina ona tutaga na bunda guku na twataha mai na bunda noho ciroka kunyua, ng'ombe noho iroka kunyua, ona mburi noho iroka kunyua. Riu mai macio tukimahuthira mundu ambaga gwetha gatawa kanini ga gwikira nigetha cia magego ma andu matigakorwo mena thina tondu mai macio ni makura nginya magego. Riu tugakorwo twina thina munene muno. Riu ihoya riria tungihoya thiini wa mutongoria witu ni atwenjere borehole guku na twenjerwo borehole ni tuguteithika muno. Makiaria hindi ya kwamukira uteithio wa irio kuma kuri thirikari nene mugite no mahote kwihunia na kuhunia matura mangiheo mai micii-ini yao kuona riu marehoka uteithio wa irio ni wagi wa mai. Wothe ingithie kuringaringa murango muheo mai muheo thitima wacheni niende sindio? No ndingĩũka gũkũ atĩ ndĩmwĩrage atĩ niĩ ndirĩ thirikari-inĩ ndingĩhota kũmũgĩrĩra. Niĩ ndĩrauga ndĩ thirikari-inĩ na no hote. Mathĩna marĩa me gũkũ mekũninwo nĩ thirikari na matingĩninwo nĩ opposition. Twĩ hamwe. Mubunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau uria wikinyiti itura-ini riri ugite ni undu wina kieha muingi gutaha mai ndemu-ini iria iranyuo mai ni mahiu ta ng'ombe na ndigiri, akiuga uyu ni undu ona ungicungiriria mirimu na ebata thirikari ya kaunti ino ike kwenjera muingi uyu mai ma ndobori. Oho ni eranire gukinyia mateta ma muingi wa mwena uyu kuri thirikari nene niguo makorwo makigunika na utambia wa mai undu umwe na hinya wa thitima. Kwĩ mbura rĩ nĩ tũteithagio nĩ mai ma mbura no korwo tũtikorwo na matangi. Ũguo rĩ no twende mai twenjerwo haha nĩgetha tũhote gũteithĩka. Nĩ tũthĩnaga mũno na nginya ng'ombe tũgathiĩ o nginya malewa na nĩ kũrĩa mai macio nĩ mahũthĩragwo na irrigation na makorwo mena ndawa. Ũguo no twende mũno gũkorwo twĩna mai ona tũhote kũrĩma namo. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Riboti iyo ya Jimmy wa Muthoni nĩyo tũgũkorwo tũgĩikiria nayo na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingira thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ ndũgagĩthi kũraihu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
Love carried them through time. And betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu.